Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Jesu
gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo
ituraga na minoga. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, ciehana ihoru ciandigicĩria. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ.
matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita, mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra, nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na wega wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai wanjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngĩraha mawĩko make rũcinĩ rũrũ, na ngĩraha ũtugi wake mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ.
we uhana atia uri o hari uri ni uri na thayo wa Ngai na ni uri na utugi wa Ngai. Ngai witu akurathime muno muno muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata uria twihokeirwo ni nawe ni Mwathani mahoya ma rucini, nigetha tuthaithe Ngai hamwe, twitikie Ngai hamwe, tumbure na tuge Jesu ni Mwathani hamwe, tukararie wothe wa saitani, tukararie miario yothe ya hoi mihianano, tukararie uge wothe wa daimono, tumere Jesu witu ni muthamaki na ni muru wa Ngai na aikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Jesu ni muthamaki, ni muhotani, ni ndagitari wa madagitari, muriithi wa ariithi, muthamaki wa thamaki. Tumere maigue na mamenye na manyite gutire muthamaki ungi utarie ta Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, ona aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja, aria mari matura matiganite. Wi karibu sana utungata-ini uyu uthuriirwo no kamurirwo ni Ngai. Witikitie Ngai wi muoyo, Ngai uiguaga, Ngai tuhoyaga na agatuhe. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana nigetha tunyitanire hamwe, tutiiriganite mahoya-ini ma rucini. Tondu muthenya wa ira ndinaingira mahoya-ini ma rucini, no Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni ari tha nyingi, na no gukoma tu ndirakomire. Mande ni ikoragwo ringi nditandito hanini ni tondu wa gutinda utungata-ini. Ni urona andu aya naya riu ugeragia ugikinya nyumba ni thaa 3 thaa 2 ugicoka gukoma ukaigua ringi na ringi ni ukubatara ona kuhuruka, tondu mwiri uyu naguo no mwiri, na ni Ngai no tuheaga utugi nigetha tuhote gukorwo tukideliver uria arenda. Mwathani arogocwo muno. Lekei tuinamie mothi maitu nigetha tuhoe o haria mundu ari, na nigetha twitikie Ngai atuhe rugendo rwega rwa mahoya ma rucini na atuhe utugi mwega wa mahoya ma rucini. Lekei tuhoe. Ni twakwambararia muno Ngai wa muoyo, ni twagutugiria muno ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai Jesu Kristo, ni tondu ni uratoranirie guku ania matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni twacokia ngatho ni gutwihokera umuthi ati ni muthenya wa Tuesday wa twihokera gukorwo turi mahoya-ini ma rucini. Ngumo na ugoci igucokerere na ritwa riaku riteo na rikumio. Watwihokera turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, tukorwo tugiguthaitha itikira gukorwo wi Ngai witu tukiambiriria, itikira gukorwo ri hinya witu, itikira gukorwo ri thayo witu, itikira gukorwo uri mwihoko witu. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku, na wega no tugi Ngai kigongona kia mane itukinyagira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni uri tha nyingi Mwathani na ni itukinyiriire. Twambiriria wira uyu ni waku, reke tukugocithie na tugutithie. Reke tukwambararithie ni tondu ni uri uhoti. Twiiga moko-ini maku tugikuiria, witikire gutwarana hamwe na ithui, itikira gutuhe itu, itikira gutuhe gikeno meciria-ini maitu, itikira ngoro citu itige guthugunda maundu ma uru, ona itige guthugunda maundu ma waganu, ithugunda maundu mega ma kiugo giaku. Ni thengiu ni tondu ni waragia na ithui na njira ya iroto, ona njira ya cioneki. Kuri uratucukira undu tuthambie tuthere, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, no ririkane twĩ wĩra wa moko maku. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũkũgerera njĩra igũgũkenia na igũkũgocithia. Nguo citũ ciohonokio tũtigũcihaka gĩko, ona tũtikũreka ikorwo na maroro. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Turekere Mwathani kũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tutherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana mũthamaki wa thamaki, watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya maruo Mwathani tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya mathĩna Ngai wakwa Mwathani wakwa tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Nĩ twathengerera gĩtĩ gĩkĩ Mwathani, tũkĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ.
nĩ kũrĩ na maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, nĩ kũrĩ na mogwati maingĩ, nĩ kũrĩ na mĩhianano mĩingĩ, no we nĩwe tũthurĩte tũgatua Ngai witũ, tũkamenya we nĩwe Ngai, tũgataũkwo we nĩwe ũtorania, tũgataũkwo we nĩwe ũhoti, tũgataũkwo we nĩwe gĩkeno, tũgagwĩthurĩra we nĩgetha tũtũre tũkũrongoretie na tũkwambararĩtie. Nĩ tũramenya hinya wa thĩ nĩ ũgũthira, na mohinya ma thĩ nĩ megũthira. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no kiugo gĩaku gĩtigũthira na gĩtigathira. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kiumia kĩu gĩthirĩte, na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kiumia gĩkĩ watwĩhokera ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũtaũku. Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara ndwira mareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita niwe ndehokera.
Gacikimanĩrwo nĩ nduma nene, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirore mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo, na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gucenjia muturire waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gĩa thingu na ũtheru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogoco. We karibu sana mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ, kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, arĩa maratũnyitĩra online, Facebook, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke maũndũ motugi. No tuthiĩte wega na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na Ngai witũ agatũhotanĩra. Ũhoro wa kũhonoka nĩ wega tutige kũhonoka na kanua. Ciĩko cianĩrĩre mũno tondũ Ngai witũ nĩ arakenio nĩ nguo ĩtarĩ na maroro. Ona niĩ njigue na nyite wega. Maroro marĩa monekaga ma nguo cina kara bright monekagĩra kũraihu mũno. Na ũhonokio ndĩraũgerekanagia na bright color. Ndĩraũgerekanagia na bright color. Ũguo nĩ wonekaga nĩ mũndũ e haraihu. Na
nĩ ũkoraga kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ ũkĩũrio nĩ mũndũ we ũrĩa mũhonoku kweri, na mĩario ĩyo na ciugo icio na ciĩko icio, tondũ ũhonokio nĩ kara ĩcautaga mũno. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũrĩithie na twĩtĩkĩre ona ithuĩ o ũguo ũhonokio witũ ũracaut, ona ciĩko citũ cikorwo cikĩanĩrĩra. Mwathani arogocwo, maũndũ mothe maitũ makorwo makĩanĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno, na tũgerie gũthondeka mĩthiĩre itũ, mĩkinyũkĩrie itũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩkorwo ĩ mĩega. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, no ũrutĩrwo ũira nĩ itũũra rĩrĩa ũikaraga, no ũrutĩrwo ũira nĩ kanitha ũrĩa ũtungataga, no ũrutĩrwo ũira nĩ andũ a nyũmba ya thoguo. Nyũmba ya maitũguo rĩ, no ĩkũrutĩre ũira yuge wĩ mũhonoki. Andũ arĩa mũrutaga wĩra nao rĩ, makuoyaga atĩa? Woiga Jesũ nĩ mwathani nĩ gũtheka mathekaga, kana nĩ kũmenya mamenyaga ũcio ũguo aroiga nĩguo? Tondũ ũhonokio nĩ ũcautaga mũno na nĩ wanagĩrĩra mũno. Bwana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Wĩ thoko rĩ, wĩ behave-aga atĩa rĩrĩa wĩ ndũnyũ? Ũikaraga ta ndwa cia ndũnyũ? Rĩrĩa ũreka shopping yaku rĩ, nĩ wĩkaga shopping ta mũhonoki? Kana ũthiaga ũkĩrumaga endia? Mwathani arogocwo mũno. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makĩrumaga endia a indo. Wethi maguoyaga ũkũigana kũrĩ kũgũra customer, ũkaria ũru. Nĩ ũrathomeka wega harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ewe mũkawa-inĩ ũikarĩte mũkawa-inĩ ũkĩnyuaga cai rĩ, kana hihi no kĩhurũkĩte ũgĩkĩnyua kajuici gaku rĩ, nĩ ũtuĩkaga marũa mega megũthomeka. Mĩthiĩre yaku ĩhana atĩa ũhonokio-inĩ wa Ngai witũ? Mwathani arogocwo. Mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũhonokio waku wanagĩrĩra atĩa na kũu nja? Wanagĩrĩra atĩa? Ũhonokio waku rĩ, nĩ ũrutagĩrwo ũira nĩ andũ arĩa mũriganĩtie nao, kana gwakinya nĩ irumi nĩ kwehera meheraga tondũ we nĩwe mũrumani mũno, kana gwakinya nĩ kũringia wana na ũrimũ nĩwe mehagĩrĩra tondũ we nĩwe ũĩ kũringia wana mũno na ũrimũ? Andũ a nyũmba yanyu rĩ, mũigaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwendwo ũhonokio ũrathomeka to honokio. Yũcukagĩrwo maũndũ marĩkũ? Ũcukagĩrwo maũndũ marĩkũ? Nĩũĩ, no ũkorwo ũkĩgeria igana kwa igana, no ũgakoragwo andũ acio no maragũcuka ũru. We rũgama wega na wĩmenye na wĩtaũkwo. Wona wemenya na wetaũkwo, ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩngĩthenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩ ruo rwa mũtharaba? Nĩ ũrĩ ruo rwa ũhonokio? Andũ angĩ rĩ, nĩ marĩ ruo rwa indo ciao. Kaĩ ũtaraga ũhonokio ti waku tondũ ũtarĩ ruo na ũhonokio?
Bwana asifiwe sana. Ũhonokio nĩ waku, ũhonokio nĩ wakwa. Rekei tũgĩe ruo na ũhonokio, tũmenyerere nguo citũ cia ũhonokio, nĩgetha rĩrĩ ũkarũĩrĩra ũhonokio waku na ũkarũĩrĩra Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai. Ĩkagĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũigagĩra ũhonokio waku security. Nĩ ũigagĩra wĩtĩkio waku security. Njui kana nĩ ũigagĩra. He hĩndĩ ĩmwe ndagagwo mũno na makaharĩrĩrio mũno, ũkarora ũkona ndathiĩ iruga-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhaka wĩtĩkio wakwa gĩko, na nĩ iruga ũrona biũ rĩrĩ nĩ rĩnjĩgie nĩ rĩa mũndũ wa family biũ. Ũgetigithũkania narĩo. Iyo nĩ security ya ũhonokio waku. Ũkarora ũkona igongona rĩrĩa ndiĩthiĩ, tondũ ndathiĩ igongona rĩrĩa ngoro yakwa nĩ gũkwacĩka. Ng'ania ndatungataga Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na maũndũ marĩa megwĩkania kũu niĩ ndiĩhota. Iyo nĩ security ya ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Andũ no makorwo makũĩ wĩ mũũru, kimenya wĩ mũtũrĩku, tondũ ndũthiaga maũndũ-inĩ ma andũ na ndũnyitanagĩra na andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũnyitanagĩra na ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa mũrĩ a rũũru rũmwe, no gekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki waku. Rĩu rĩ, mweri ũyũ ũkoragwo wĩ wa maruga, ũkoragwo wĩ wa ikeno, ũkoragwo wĩ wa maũndũ maingĩ matiganĩte. Ihoya rĩakwa nĩ wĩkĩrĩre ũhonokio waku security, ũrangĩre. We nĩwe ũkũrangĩra ũhonokio waku. Ona mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete rĩ, tũrorete mwaka wa ithurano. Niwe ũkũgitĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Na tarekei mwaka atumia magũaga na athuri na anake na airĩtu ta mwaka wa ithurano, tondũ nĩguo mahũthagĩrwo nĩ andũ, nĩguo mbeca ikoragwo irekereirio nyingĩ na waganu mũingĩ, mĩcemanio mĩingĩ, nĩguo andũ mamenyaga tũmĩkawa tũingĩ hapa na pale. No gitĩra ũhonokio waku, gitĩra Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩ ũmenyagĩrĩra ngoro ĩyo yaku ndĩkaiguithio ũũru, tondũ ngoro nĩ mũthamaki. Tehera itindo-inĩ cia andũ arĩa mendete ngarari. Nĩ Gĩthirĩ, nĩ Wangarĩ, nĩ Ng'ania sana. Githĩ ngoro yaku ti ng'ima? Githĩ meciria maku ti magima? Githĩ ndũĩ ũrĩa ũtuĩte na ngoro yaku? Githĩ tũtihoyaga Ngai wĩ muoyo? Tũtigĩthiĩ na mbere na mahoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũririkane, na nĩ ngũkwĩra, na nĩ ruo rũnene, na ũigue na ũnyite. Na nĩ harĩa ngwĩraga wandĩke date na mathaa. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩthura na mũngĩnengera ũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩthura mũmehokere itĩ cio nene.
Ritwa ria Ngai witũ rĩambarario mũno, na ritwa ria Ngai witũ rĩgocwo mũno, tondũ Ngai nĩwe ũmaneanĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya na mũkĩre tũhoe mũthenya na ũtukũ, nigetha Ngai atũhe andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte na andũ arĩa mamwendete, nigetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre ho na rĩtũre rĩgocetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Njigua matũ na ndindĩko, njigua gũkĩrwo magũrũ. No nĩ ihinda rĩa tũmenyerere ũhonokio witũ, nĩ ihinda rĩa tũmenyerere ngoro citũ, nĩ ihinda rĩa tũmenyerere uge wa menyerere ũhonokio wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera Ngai ũrĩa umbũraga. Ngai ũcio umbũraga no koiga nĩ Ngai. Menyerera Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 10 na nĩtũthomete nginya kamũra-inĩ ga 22, na ndigũcokera ngũingĩra kamũra-inĩ ga 23, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Jeremia 10. Nigetha tũingĩre Jeremia 11 tũigue ũhoro wa ndũmĩrĩri iria Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 11 na mawatho marĩa aheirwo. Bwana asifiwe sana. Ndona Mĩrĩkagu mandĩka kiugo kĩega, rangĩra ngoro yakwa Mwathani. Yes, ũcio nĩ ũndũ mwega na mwagĩrĩru. Rekei Ngai arangĩre ngoro citũ, rekei Ngai arangĩre meciria maitũ, rekei Ngai arangĩre ũhonokio witũ. O ũguo noguo tũgũthaitha Ngai arangĩre bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kanitha wake kĩũmbe. Kanitha he handũ harĩ kinya wagithio hinya, he handũ harĩ kinya wagithio kĩene, na nĩ ũgwati tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya na wathani wa gũthaitha Ngai arangĩre kiugo gĩake thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa mawabici, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ rĩ, rekei Ngai arangĩre kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10, twanjĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23. Tũthomete 22, tũthome 23. No thikĩrĩrie ũrĩa kiugo atĩrĩrĩ we Jehova, atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake. Nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondekera njĩra ciake.
gutire mundu ungihota kurungiria njira ciake tiga o Jehova etikirire gucirungiriria. Rekei tuthaithe Ngai etikire kurangira uhonokio witu. Rekei tuthaithe Ngai etikire kurangira kiugo kiria kiri thiini witu. Ni mathaithana. He muini wa rwimbo wateithĩtio ainĩte mũraini ũyũ. Jehova nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũthondeka mĩthiĩre kana arũngĩrĩrie njĩra ciake. Thuthuria Mũrungu. Rwimbo rwathiaga ũguo nĩ tũkũrorerwo rwarĩ rwao. Bwana asifiwe sana. Ona ti rwarĩ nĩ rwao. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake. Ngai nĩ tũrenda ũtũthondekere mĩthiĩre itũ. Nĩ tũrenda ũtũthondekere bũrũri witũ. Nĩ tũrenda ũtũthondekere kanitha waku. Nĩ tũrenda ũtũthondekere meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ tũrenda ũtũririkanĩre wĩra waku bũrũri-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũĩ mĩthiĩre itũ ti mĩega na ndĩgũkenetie. No ndũgatũherithie na njĩra ya ũthamaki. Nĩ tũĩ mĩthiĩre itũ ti mĩega na ndĩtũkenetie na ndĩgũkenetie. No Ngai mĩthiĩre itũ nĩ ĩkũrakarĩtie. No nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno Ngai, no nĩ twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, no tũririkanĩre bũrũri witũ, bũrũri wa Kenya. No tũririkanĩre nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, no tũririkanĩre andũ arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ. Ngai tũrĩ maũndũ maitũ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ tũhoyaga tũheo atongoria ega. Na nĩ tũhoyaga tũheo andũ metigĩrĩte Ngai. Mũtikĩrekei tũgarũre ihoya this time round. Tũhoe Ngai ahonokie arĩa mekũingĩra itĩ-inĩ. Tũhoe Ngai ahonokie athamaki na athani arĩa egũtũhe. Mwathani arogocwo. Tũhoe Ngai ahonokie arĩa othe marerirĩria gwatha bũrũri wa Kenya, kuma chairman wa Mũnanda, Cifu kiena magarũre. Bwana asifiwe sana. No kũhotekeke. Nĩ ũrona ta kũngĩgĩa na hinya. Andũ ega rĩ megũkiuma kũ matakũrĩtwo na matahonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Matigane na wĩhia na mawaganu mao. Na mũigithio mahoya ma toba moige Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake rĩ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa warĩ na Paũlũ akĩmũgarũra rĩtwa. Andũ aya nĩ marĩkinya handũ mokage kũruta ũira wa ũrĩa Jesu Kristo ekĩte na ũrĩa ahotanĩire ngoro ciao.
gukira guka kuhoya kura. Bwana asifiwe sana. Ni mari ikinya handu marugamaga ing'ang'a-inĩ kũraha mawĩko ma Ngai, ũrĩa Ngai ahotanĩire kaunti ĩno na ĩno na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota githĩ Ngai to eke. Nũ thuthuragia ngoro tiga Ngai? Nũ hotaga kũmenya mĩthiĩre itũ ũrĩa ĩtariĩ tiga Ngai? Tiga ũmwe, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake atathondekeirwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũngĩrĩria njĩra ciake citarũngĩrĩirio nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgerera njĩra iria ciagĩrĩire atagereirio nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Jehova nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera. Mũndũ wa gũkũ thĩ mĩthiĩre yaku na yakwa Ngai witũ tũthondekere, ĩthondekagwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta wĩcirie ũhoro wa mũthiĩre waku. Nũ ũngĩ ũngĩhota kũũtongoria tiga Ngai? Nũ ũngĩ ũngĩhota kũũmenyerera tiga mwene ũhoti? Ona arĩa marĩ igũrũ mũno na arĩa marĩ thĩ, mĩthiĩre yao rĩ, ĩngĩmenyererwo nũ tiga Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũcio ũrutaga rĩ, ũngĩhota atĩa kũũruta ũtahotithĩtio nĩ Ngai? Ũrokaga rĩ, ũkaho ũtamenyereirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩrĩrĩ, we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake, gwĩthondekera mĩthiĩre yake. Ũguo tũtingĩhota Mwathani, no twagũthaitha ũtũthondekere mĩthiĩre itũ. Ndũkareke tũherithĩke, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ. Mĩthiĩre ya andũ a bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũmĩũĩ. Tũthondekere mĩthiĩre itũ. Tũthondekere mĩthiĩre itũ we Ngai wa igũrũ. Na Ngai ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ rũtigatuĩke kĩeha na maithori. Ngai ũgĩthondeka mĩthiĩre ĩno tondũ nĩwe ũthondekaga, ndũkareke tũgerere mĩigua-inĩ. Ndũkareke tũgerere tũcĩra tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Ndũkareke tũgerere kũndũ gũtegũkũgocithia tondũ wĩ Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku, reke tũgerere njĩra cia gũgũtĩithia na cia gũkũgocithia. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũhetwo ihinda rĩa kũhunjia na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani.
gutire ihinde tuguteanga, gutire ndagika tuguteanga. Tutigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Tutigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani. Tutigũtigithĩria na tutigũteanga ihinda. Nĩ kũrĩ manaheo ihinda magatua nĩ itherũ. Ithuĩ Ngai ihinda rĩrĩ ũtũhete tũthondekere mĩthiĩre itũ. Tutingĩhota gwĩthondekera njĩra citũ. Tutingĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre itũ. Tutingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtatwĩkĩire. Tutingĩhota mwathani. Nĩ atĩa ũngĩhota kwĩĩkĩra we utahotithĩtio? Ngai ũyũ nĩ mũnene na nĩ twamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondekera mũthiĩre wake. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na nĩ twamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondekera njĩra ciake. Ngai ũyũ nĩ mũiguatha, tiga gwĩthondekera njĩra, tiga gwĩcarĩria njĩra cia maheni, tiga gwĩcarĩria njĩra cia ungumania, tiga gwĩcarĩria njĩra cia kũhĩngĩca andũ meciria. Rekei tũthondekerwo njĩra nĩ Ngai, tondũ harĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo egũtũnyita guoko atwĩre tũgerere, twagerera ona twakora irima no tũrĩrĩrũga. Ona twakora mwaki, mwaki ũcio ndwĩtũcina. Ona twakora njũĩ, njũĩ ici itigũtũrindania. Rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtũthondekera njĩra arĩ we. Ngai atũthondekere njĩra arĩ we tondũ nĩ Ngai. Nĩ maita maigana twĩcarĩirie njĩra cia kũgera. Nĩ maita maigana ariũ na ithe witũ twĩtemeire njĩra ciakinya handũ ikarunda tondũ nĩ citũ. No njĩra Ngai agerete na atwĩrĩte tũgerere, na njĩra Ngai atũthondekeire nĩ hũthagia nginya rũgendo. Bwana asifiwe sana. Njĩra Ngai atumĩte na njĩra Ngai athondekete nĩ hũthagia nginya rũgendo ariũ na arĩ a ithe witũ. Twanethondekera mahinda manene, twanethondekera maũndũ maingĩ, no rekei tũthondekerwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake we mwene, ona kana arũngĩrĩrie makinya make njĩra-inĩ ĩrĩa yerekereire. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mwene ndingĩhota kana nũngĩrĩrie makinya makwa njĩra-inĩ ĩrĩa yerekereire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgerera njĩra yerekereire atarũngarĩtio, atate Ngai. Ngai nĩwe ũthondekaga njĩra iria tũkũgera. Ngai nĩwe ũthondekaga mĩthiĩre itũ, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, mĩonere itũ ya maũndũ. Ngai witũ nĩwe ũtũthondekagĩra maũndũ maya mothe. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake we mwene, ona kana arũngĩrĩrie makinya njĩra-inĩ ĩrĩa yerekereire.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ a ithe witũ, na tũmenye tũrĩ mahinda-inĩ ma gũthaithana. Ngai atũthondekere njĩra ici, arũngĩrĩrie makinya maitũ. Ngai atũhotanĩre, Ngai atũririkane, nĩgetha tũgerere njĩra ĩrĩa yerekereire, njĩra ĩtegũtũikia mwaki-inĩ, njĩra ĩtegũtũhotithia mbara. Mwathani arogocwo, tondũ niĩ mwene ndingĩhota, ona wewe mwenyewe ndũngĩhota, no Ngai no ahote gũkũrũngĩrĩria njĩra theru. Rekei twambe tũheo rwĩmbo, na twaheo rwĩmbo rũrũ nĩ tũkũgĩa na ihoya, twĩre Ngai atũthondekere njĩra citũ, twĩre Ngai atũririkanĩre mĩthiĩre-inĩ itũ, twĩre Ngai atũthondekere njĩra iria tũkũgerera, twĩre Ngai atũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Ngai atwerekerie maũndũ-inĩ mega. Tũheo rwĩmbo gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe. Gĩtĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ gĩtheru, wĩhokeku wa Ngai ũyũ nĩ mũtheru. No hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na ruo Mwathani, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Na rĩu na Mwathani, reke tũgerere njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha ũtũrũngĩrĩrie. Mwathani arogocwo, nĩgetha tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, nĩgetha tũmenye makinya marĩa tũbatiĩ nĩ gũkinya, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake we mwene, gũtirĩ, ona kana arũngĩrĩrie makinya make njĩra-inĩ ĩrĩa yerekereire. Mwathani arogocwo, tũheo rwĩmbo, na o mũndũ etĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai, ũthaithe Ngai akwerekerie, arũngĩrĩrie makinya maku, arũngĩrĩrie makinya makwa. Mwathani arogocwo, tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩthondekera njĩra, tũtingĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre itũ tũtathondekeirwo nĩ Ngai. Tũheo rwĩmbo. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
utoe ona rwa kunyarirwo ni thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watukubanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai witũ twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 mũraini wa 23 atĩ Jehova nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩthondekera mĩthiĩre yake we mwene ona kana arũngĩrĩrie makinya make njĩra-inĩ ĩrĩa yerekereire ũguo ithuothe nĩ tũrĩ na wonja wa mĩthiĩre ithuothe tũtirĩ na ũtaũku wa njĩra iria cierekereire ũguo ithuothe tũtingĩhota kũmenya njĩra iria njagĩrĩru no Ngai nĩ twagũthaitha ũtũhe njĩra njerekeru na Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku
utuonie uria tubatie ni gwika turi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, utuhe njira iria cierekereire nigetha itukinyie uthamaki-ini waku. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha na wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ni twahoya ututongorie. Mathina maria mari kuo ni umoe, maruo maria mari kuo ni umoe, mirimu iria iri kuo ni umioi. Na ithuĩ ni tutaukitwo na tukamenya gĩtĩ gĩaku ni gĩtheru gũkĩra riũa. Twagũthaitha hĩndĩ ya ng'endo nditũ ututongorie. Hĩndĩ ya mathĩna ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ, we Ngai wa igũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe mũthĩnjĩri mwega ũtungata-inĩ waku, na twahoya tũhithe mũno tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ caitani, tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ Ahumenayo na Sadukai na andĩki marũa arĩa mathatagia kĩrĩra kĩa watho waku. Jehova, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, no tuonie njĩra iria cierekereire iria itubatie nĩ kũgera, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũhotani witũ, Ngai wa igũrũ, we nĩwe hinya witũ, mũrĩithi mwega, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ithuĩ tũtingĩhota gũthondeka mĩthiĩre itũ, tũtingĩhota kwĩyonia njĩra ũtatuonetie, tũtingĩhota kũgerera njĩra ũtatwĩrĩte tũgerere. Nĩ tũrenda ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ, nĩ tũrenda ũtũhotanĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tũrenda ũtũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtigithũkanie na ikuũ cia caitani, tũtigithũkanie ya barabara, tũtigithũkanie na ũũru wothe wa ndaimono, na hĩndĩ ya maruo mũthamaki ũrĩ tha ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ kũrĩ na mogwati marĩa andũ matarataũkwo nĩmo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũka nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, athamaki aitũ me moko-inĩ maku, arĩa maratũtongoria me moko-inĩ maku. Twametĩria mbeũ njega ya ũhonokio na ya gũgwĩtigĩra na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwenda mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na tũrute moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete na hoi mĩhianano, ũtũhande moko-inĩ ma andũ arĩa makwendete na andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro. Gũtirĩ ũndũ wĩ ũkũremaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Garũrania meciria ma andũ, mĩkĩre ya andũ ya maũndũ mĩgarũranie, nĩgetha magũtaũkwo na makũmenye wega, ona magĩtongoria bũrũri matongorie magwĩtigĩrĩte na makwĩnyihĩirie mũno. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mamenyithie gũkũ thĩ nĩ gwa kahinda kanini ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, indo cia thĩ nĩ irĩthira, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, tondũ we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mũthamaki, ngumo nĩ irĩthira cia thĩ, ona itĩo cia thĩ nĩ irĩthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia, we Ngai wa igũrũ. Kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia, we mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ a Kenya, tribe ciothe cia bũrũri wa Kenya, tũiguĩrĩre tha, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tuonie njĩra ĩrĩa yerekereire, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
tutingihota gwitaukirwo ni njira ici utatutongoretie. Tutingihota kumenya andu ari ega na ari oru utatuonetie. We wi Ngai, na tondu ni uri tha na ni uri hoti muthamaki wa thamaki, ni njui ati gutire mundu wa guku thi ona umwe ungihota gwithondekera mithiire yake we mwene, niguo kiugo giaku giatwira. Ona kana arungererie makinya make njira-ini iria yerekereire, tutingihota Mwathani. Ona tutingihota, ona tutingithigiriria kumenya utatumenyithitie. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti, Ngai wa iguru tuigwirire tha. Ngai mwene thayo, Ngai mwene riri, Ngai mwene uhoti, makinya maitu ni merireirie gutongorio niwe. Mikire itu ya maundu niwe twihokete. Jehova, ngendo citu ciothe niwe twihokeire. Murutire witu wa wira niwe twihokeire. We wi Ngai. Ngai tuhithe no hithe kigongona giki. No hithe athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aria Ngai kigongona kiama tugomanaga mahwa-ini ma rucini na mahwa-ini. Tuhithage ni tondu ni uri tha. Twaguthaitha witikire gutuma makinya maitu marungererie kuri njira iria yerekereire kuringana na kiugo giaku. He andu aya roho wa ugi, he roho wa ugi, roho wa utauku, roho wa umenyo, nigetha tutaukwo ni kiugo giaku, tutaukwo ni wendi waku, tutaukwo ni kiugo giki kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Tugwitigira muno Ngai, twi moko-ini maku. Twahoya kuhithwo niwe Mwathani, twahoya kwaga gukinyirika ori kana ori thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tutingihota kurungireria makinya maitu, tutingihota kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria bururi utatuhotithitie, tutingihota kurungireria makinya maitu merekeire kuria kuri kirathimo giaku. No waturungireria makinya maitu ni tukumirira wega-ini muingi, ni tukumirira uhotani, ni tukumirira kiri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, tugikwira niwe twirireirio tutongorie, tugikwira niwe Ngai kigongona kiema ungihota gututhondekera mithiire itu. Ithuĩ tutingihota. We niwe ungihota gututhondekera muikarire witu bururi-ini uyu, ithuĩ tutingihota. Ithuĩ tutire na hinya na tutire na umenyo. Nowe wina ugi, wina umenyo na wina uhoti wa gutwerekeria na gutumiriria wega-ini muingi. Ritwa riaku rirotugira muriithi mwega, ritwa riaku rironeneha muthamaki wa thamaki. Twehitha hari we Ngai kigongona githeru, tui we niwe thayo witu, tui we niwe hinya witu, tui we niwe mwihoko witu. Zirikana aria mari na maruo na aria mari na mathina mari mathibitari-ini, zirikana aria mari, zirikana aria mena maruo matiganite na mathina matiganite, ndamaiga moko-ini maku, matongorie na mithiire yao yerekere na kuri we Mwathani. Tongoria andu aku maruirire Jesu, matigithukanie na mirimu iri iri kuo, muthiro uri uri kuo tutigithukanie naguo, tuthare kuri ugwati-ini wothe to tutingihota kwimenyera njira kana gwitongoreria. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twi moko-ini maku. Niwe twetereirio tuhotanire Ngai, no turuvirire. Ndaneana a Kenya aitu aria mari mabururi-ini ma nanja, ndukareke andu aya magiikire mabururi-ini mogeni, ndukareke andu aya matangikire bururi-ini wogeni. Rungaria mithiire yao, rungaria mithiire yao ya maundu, matongorie makinya mao makiumagana na makihunduka. Na nitwataukwo na nitwamenya gutire mundu ungihota kugerera njira utamutongoretie magakinya mabururi-ini. Ndukae kuriganirwo nio, na ndukae Ngai kigongona kia matu-ini kumarekereria kuri thu.
reke mature magwitigirite na mature makwendete ni tondu wa hinya na unene waku. Twi moko-ini maku Ngai wa iguru, twi moko-ini maku Muriithi mwega, twi moko-ini maku mwene uhoti, mwene thayo, mwene riri, twi moko-ini maku Jesu Kristo. Tutongorie maundu-ini mothe. Bururi uyu wi moko-ini maku, aria mathamakaga guo me moko-ini maku, aria matutongoragia me moko-ini maku. Twaria mbeu ya uhonokio thiini wao, nigetha Ngai umakure no maririkane no mahe kihuruko kiega. Ngai wakwa, mwathani wakwa, magitongoria kirindi giaku, umahe thayo na uge umanite na kuriwe no menyo umanite na kuriwe. Mahonokie Baba ni tondu ni uri tha, mamenyithie thamaki wa thi ni uri thira, no kiugo giaku gutiri hindi kirithira. Mahinya ma thi ni marithira, no kiugo giaku gaho. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu. Tutongorie maundu-ini mothe. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tukimenya atĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na tũtingĩkinya kũrĩ Ngai ithe tũtagerete harĩwe. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ni wewe
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthiri kĩmwehereria ruo
gũtũũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ wega nĩ tondũ wa kũgoca hamwe na nĩ niĩ ndoiga twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kĩgongona nĩgetha tũririkane kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ tũngĩkaĩra Ngai na twĩtĩkĩtie Ngai no gĩtũme tume ũkombo-inĩ wa mĩthemba o wothe Mwathani arogocwo tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24 Jeremia 10:24 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we Jehova herithia no ũherithie na kĩhoto ndũkandũithie na marakara maku nĩgetha hihi ndũkaninũkie Mwathani arogocwo mũno atĩrĩrĩ we Jehova herithia no ũherithie na kĩhoto ndũkandũithie na marakara maku nĩgetha hihi ndũkaninũkie Ngai angĩkũherithia na mathũgũta make nĩ kweheria eheragia na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia no Ngai atũiguĩrĩre tha
twarie mĩario teno yaririo nĩ Jeremia. Nĩtuonete ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ. Nĩtuonete ũiti wa thakame bũrũri-inĩ. Nĩtuonete ũragani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Nĩtuonete ũmaraya wa mĩthemba. Ũguo Ngai ona ũkĩherithia bũrũri ũyũ, niĩ ndirĩ ho maũndũ-inĩ maya. Herithia na kĩhoto. Ndũkaherithirie waganu wa ahoi mĩhianano itainamĩrĩire mĩhianano. Ndũkaherithirie waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme itarĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Ngai ndũkaherithirie waganu-inĩ wa ũragani itoraganĩte na itaitĩte thakame. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ no ũherithie bũrũri, na no herithĩke ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio ũraherithia, no herithania na kĩhoto. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ na andũ marakũhoya na mana roho. Nĩ kũrĩ na andũ marakũhoya matarĩ ũndũ metigĩirie. Reke hinya waku waku wonekane. Atĩrĩrĩ we Jehova, herithia no ũherithie na kĩhoto. Ndũkandũithie na marakara maku, nĩgetha hihi ndũkaninũkie. Ndũkae kũninũkia Ngai nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia ũrĩa ciongererekete na ikaingĩha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ndũkae kũninũkia Ngai ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ makanitha-inĩ. Ndũkae kũninũkia we Ngai watha. Ndũkae kũninũkia we mwene ũhoti nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Marakara maku nĩ njũĩ nĩ magũkinyĩrĩire. Nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ marakara ma mawaganu bũrũri-inĩ ũyũ. Nuthu ya rũrĩrĩ rwakwa nĩ rũgarũrũkĩte na rũkambĩrĩria kũhoya Ngai nyeni. Ngai ũkĩrekereria marakara maku harĩ rũrĩrĩ, ndirikana na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtinamĩrĩire mĩhianano hamwe na rũrĩrĩ rwitũ. Tũtihoete ngai cia Baali hamwe na andũ arĩa maracihoya. Ũkĩherithia rũrĩrĩ, Ngai ndũkaherithie hamwe na rũciaro rwakwa. Ndũkaherithie hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndũkaherithie hamwe na andũ aya Theophilus. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩrĩrĩ we Jehova, herithia no ũherithie na kĩhoto. Ndũkandũithie na maku nĩgetha hihi ndũkaninũkie. Ngai ndũkae kũninũkia. Ngai ndũkae kũninũkia. Nĩ njũĩ wĩ mũrakaru nĩ waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ mehia marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Jeremia akĩrũthĩria akĩona nĩ ekũninanĩrio hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ ekũninanĩrio hamwe na andũ arĩa matarĩ hinya, matehokete Ngai. Akĩona we ndarĩ na hinya no athaithanire. Nĩ njũĩ marakara maku nĩ maingĩ Ngai wa igũrũ. Nĩ njũĩ hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani. Na gũtirĩ rũrĩrĩ rũhoete mĩhianano ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngai ũkĩrwerekera ũndirikane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, na ũndirikanĩre andũ a nyũmba yakwa. Tũtirĩ ngwatanĩro nacio marahoya mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nacio marainamĩrĩra ngai cia Baali.
na tondu mahoeire ngai cia mbari o bururi-ini uria ndi ngai nie njiguirira tha ndukae kuninukia hamwe nao ndukae kuninukia hamwe na andu aya aganu we ngai tondu ni uri tha ngai witu ni mwihokeku atiriri we Jehova herithia no uherithie na kihoto ni nguherithika ni tondu wa ruo ruria nguigua ndona uria andu mainamirire ngai cia mihianano ni nguherithika ndona uria andu ihiko cia rume kwa ndona uria ihiko cia tumia gwa tumia ciongererekire niki giki kiagite ni nguherithika Mwathani no herithia na kihoto ndiriho ihiko-ini icio cia rume kwa rume ndiriho ihiko-ini cia tumia gwa tumia ndiriho uhoi-ini ucio wa mihianano ona wakorwo urahoerwo itura-ini riakwa urahoerwo kihumo-ini giakwa urahoerwo kigongona-ini uhoi wa mihianano urahoerwo kuria tuikaraga na kuria tuturaga ngai ndiriho tuherithie na kihoto tondu ni uri tha na ni uri hoti tuiguirire tha Mwathani tuiguirire tha mwene thayo itheru riingiritio kigongona-ini ndiriho itheru-ini riu ngai witu tunyite guoko riwe ngai witu tutongoria riwe ngai witu tuiguirire tha hitha Mwathani no hithe andu aya aku hitha andu aya turi nao na aria tunyitanagira nao mahithe Mwathani aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari mabururi-ini ma nanja mahithe ni tondu ni uri tha ndukanduithie na marakara maku nigetha hihi ndukaninukie ni ngurugama mwanya-ini na ithenya-ini ria guthaithanirira ruriri ruru rwitu rwa guthaithanirira bururi na kanitha waku ni mirigo etatu no ni miritu ngai utangihotithia kumikua ndingihota utanginyonia njira iria ngugera njira iria yerekereire ni tondu wa mirigo eno tutingihota ndingihota arogocwo muno ngai toro tuteithie ngai toro kuhe ugi no tauku no menyo nduganatue maundu mothe no maundu ma kawaida niguo ngwiraga ndukanatue githomo giothe no githomo gia kawaida ndukanatue kiroko o rucini ni kiroko gia kawaida hena gitumi kia ngai Mwathani arogocwo ndugatue gukinyiria thaa 7 cia muthenya ni kawaida hena gitumi kia ngai gocithia ngai riu uri na hinya gocithia ngai riu uri na uhoti hallelujah ngai witu mathaa maitu ni mathira laini iyo ingi ngai witu atwihokera tukinyitithania neno ni tukamithoma rucio Bwana asifiwe sana tunyitanire hwaini mahoini ma hwaini na ndimutige moko-ini ma Reverend Lecho wa Ngarĩ atutwarithie na mbere na kigongona gĩothingu na ũtheru na tukorwo twĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie na Ngai amũgitĩre na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ngai atũhe ũgitĩri mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai
ngwatanĩro ya irogĩa na ithui na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũtikĩgĩe na mũthenya mwega. Ngai amũrathime. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makwĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao
Theophilus TV.